Thabarĩ ya muthia ya ũrĩa ũrarĩ president wa gatano wa bũrũri wa Tanzania mũtigairĩ John Pombe Magufuli ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthĩ wa rũciũ itũũra-inĩ rĩa Chato o kũrĩa aciarĩirwo, na atongoria a mabũrũri matiganĩte nĩ matanyĩtwo gũgekinyia igongona-inĩ rĩu. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mwĩrĩ wa Magufuli ũkoretwo ũkĩrutwo taũni itiganĩte nĩguo kũhe mweke mũingĩ wa bũrũri wa Tanzania kũwĩrorera na oho kũmugĩra ũhoro mbere ya hurũkĩtio. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũingĩ wa Chato kũrĩa Magufuli aciarĩirwo nĩ ũgĩire na mweke wa kuona mwĩrĩ wake kĩharo-inĩ kĩa Magufuli Stadium thikũ ĩmwe mbere yake gũthikwo, na andũ a bamĩrĩ makorwo makĩheo mweke wa mbere wa kũmuona. Atongoria ũndũ ũmwe na mũingĩ wa Tanzania nĩ makoretwo magĩtũgĩria President Magufuli nĩ maũndũ maingĩ ekĩte, makiuga ciĩko ciake gũtirĩ hĩndĩ ikariganĩra. Ndo yeye ametenda, yeye ndo alipanga, yeye ndo alipangua. Yani kwa kifupi ni majonzi makubwa sana. Mtu atamkumbuka kwa wema wake alofanya, especially mimi nitamkumbuka kwa wema yake aliyofanya. Mfano sisi tuna watoto, tuna vizazi, watoto wanasoma, elimu bure. President ũrĩa ũroereire ũtongoria wa bũrũri ũcio Samia Suluhu Hassan niwe ũtanyĩtwo gũtongoria igongona rĩa mathiko, na amwe a atongoria arĩa matanyĩtwo mathiko-inĩ macio nĩ President wa kerĩ wa bũrũri wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, President wa kana Jakaya Mrisho Kikwete, President wa icigĩrĩra cia Zanzibar Hussein Ali Mwinyi gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.